Itakuwa tayari tunayo kaboni hiyo. Media Max. Kaboni tarayo media kana nation. Nire ando aingĩ mũno marĩa matumaga tũtuane news na tũmenye maũndũ matarĩ mono na maitho metagwo editors. Na nĩo me mũcara ũrĩa mũnene gũkĩra aya magaithanagia hamwe gatheka mũkaugĩrĩria. Mandĩkĩtwo nĩ kambuni maikare thutha wa kamera ĩno. Kĩrĩa gĩothe kamera yũnganirie kĩneagwo editor. Nĩwe amenyaga nĩkĩ gĩgũthiĩ kwĩraiya na nĩkĩ gĩgũteo. Ona hecimu aya jangu angĩaria haha mheshimiwa mũrata wakwa. Kĩrĩa gĩothe kwaria gĩthirĩra-inĩ no kĩhorithanie bũrũri. Mheshimiwa maitũ akaunti angĩaria mothe mathirĩra-inĩ no mahorithanie bũrũri. Wĩra wa editor nĩ kũrenga haha ti gũthiĩ haha ti hega ona mũthamaki wa bũrũri nĩ aterethaga rũrĩmĩ na gĩkarengwo gĩgateo gĩtikaroge bũrũri. No mĩtĩ ici ciarahũkĩte cia mũndũ na mũka na mũndũ na thimũ citirĩ editors. They have no editors. Nĩ kĩrĩa gĩothe tugire gĩkarehwo. Akorwo nĩ ka interview njuge kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũici mũkarengwo hau ha nĩ mũici. No kandĩka harĩa igũrũ JJ kuge nĩ iyaga. Akorwo nĩ mũtumia arauga mĩhatamĩre wa ngeci kana ona Regina kana ona mũndũ mũini tũtĩtwo gwĩtwo Beatrice wa Ngoi Jordan auge kwĩ hĩndĩ ndahikĩte mĩrũ ngima na ciana inya no Ngai nĩandeithirie ngĩcoka ngĩhitha Gĩkũyũ-inĩ. Ũrenda harĩa ha mũmĩrũ hau haiki ta mũmĩrũ arĩ ngoma na nĩho kũrega naho hau haiki tu nĩngũmũkoma mũno. Inyo mũtirĩ andũ a media mwĩmbũkĩrĩra. Nyinyi ni wachawi wa kiroho. Muri arogia ngoro cia andũ. Na ndikone mũndũ ũranjoya media kuma rĩu I instruct the security. Mũndũ wothe wĩna gathimũ woyetwo guo weka hiyo simu chini. Wewe ndio ũgũkĩte gũguo nĩ ũngĩra hoeta irabisho heo hũre. Nĩgetha mũgacambia andũ mũkĩhakaga andũ gĩko. Mũkĩmenyaga nginya ithandũkũ nĩ rĩa mbia cigana wakaga kũwe mathandũkũ tũgũrage maku. Ciana icio ciariai na ruo rũingĩ mũno haha. Na niĩ ndikũmũitha tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha. Mũndũ ũrutĩte wĩra gũtũma ciana ici irere onake niĩ ti niĩ njugĩte nĩ Ngai ugĩte no akagetha kĩu gĩkindĩrĩtwo gĩthũngũthĩtio na gĩgaitĩkĩrĩra. TV iria ciothe ci haha dio endeti kĩrĩa mũranengera andũ mũthumbũrĩte mũgathumbũra president mũtinda mũkĩmũrumithia mũkarumithia heshimiwa. Dio endeti ethai ũndũ mwega wa kwendia akona subscription mũrenda channel cianyu ndũngĩona channel nĩ kũhaka andũ gĩko ndũngĩona na subscribe atĩ nĩ gĩcambio. Akaoni atiganire na mũka agĩtigwo akĩmũhikia akaoni atigire ciana na wĩoreraga ũmenyete tondũ nĩ gũthomithagia. Aini nĩ matiganĩirie mũini mũna oke muoya. Acha maneno porojo. Chaporojo nĩ mũtũthire. Rĩu mũkiria gũtũma macambĩki maitũ matuona makona andũ oru na nĩguo tũrutire wĩra mũritũ. O mũthenya tani o mũthenya na nĩ muoyo ũguo tũrokĩra tũgekora page-inĩ ya Macakaya tũtarĩkĩtie kũrutana ya mace itha wa Kamanda wa Kĩoira akuire ira. Rĩu ningĩ nĩkuo tũrawarora tũkinye kũu ningĩ tũrakia ini mũreka ini mũrauga na nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ. Tũinũka gwa tuko tũkiuma kwa nyina. Tũna matigana na ithuĩ. Andũ aitũ hei aini aitũ gĩtĩo hei njata cianyu gĩtĩo rũrĩrĩ rũtarĩ mathaga nĩ rũrume. Mũndũ wa gũka kũmũmenithia mathaga manyu nĩ mũrogi wa rũrĩrĩ. Maciamani maya rona haha kuma Tamko nginya Heroes nĩ andũ marutĩte wĩra mũnene mũno rĩrĩa ũmwe witũ na ruo kuma Kamaro nginya John Timathi kuma Wayune nginya Kuni Jenio na Sami Mũraya mathikĩtwo nĩ andũ aya. Rĩrĩa ũrathiĩ kwaria mĩario ya kũmahũrithania ũgĩkinyagĩra mĩciĩ yao ũgĩkinyagĩra kũrĩa tumĩte. We have history. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano ga kũrĩa umire. Nĩ Ngai ũtũtwarĩte gatũkinya haha tũrĩ. Amara muna gani my friend? Rĩu gwĩtĩkia wa mũratha atĩ family ĩno nĩ ũkũmakinyĩra tondũ wĩra ũcio wa one-on-one counseling nĩwe ndatigĩire. Ndaingĩra wabici ya bishop. Ndagũthaitha, you are trained counselor. Ona mũthuri ũyũ
Whatever you see them talking here, muthuri kuona nginya keina rwimbo mathiko ma mutumia wake ne ironda arageria kuhonia emotionally kwena thire weko emotionally hau ni handu harabatara wendo muingi hatirabatara media gwetha clip cio hiki wao makuhanirire distance igana atia tono hiki no ona maikarite gapu nene muno na andu ngoma macokaga nginya na kou Shaitani ginya bisha wahoreto we form 1 na kairetu na goko ithanga ona nyobeke hia ndareka gehe nyobe hia gegathina kabisa kauga gatigara kabisa wahoreto na kairetu we mwana kena goko ithanga mwiroe ithanga nyobe hia akagitira kau nigetha gakuhura nako muthenya urarani ndiandu ndio karoga magiteka no korona ndo abataniro kabisa kauga kaumerio nigetha wira uyu niwe ini ora hanaga ona tio mutumia wake wa mbere ona tio muthuri wa mbere mari no uyu tene maundu mau andu a mohoro na moririkane mwathani ambirwo nia mwathani nigetha nyitirwo ni afarisai na athuri na andiki marua nia ni andu aya ni amatumira mwathani akabwo afarisai na athuri na andiki marua na ando kwa magikora Johana makende kuhonoka bishop wa Rukemini ahuchiria horo ucio athigari magoka makioria mwathani no tuhonokera twe borithi twe thigari akimera no muhonoke mungikaga kuigirira mundu kigenyo mumunyitiro kiria heirie mutikamuigirira bangi na bundoki aria angi magioka makiuga ithio na ithira turetie biacara igoti no tuhonoke eni mungitakio kiria mwiritwo ni mwetie kio mutekuongerera uguo ni kugutira mundu takihona ogwa na ndwa mohoro no meke atia twena wahono kwa waboi waje ya muturu wa moiro na gojiri anda mahuchagia injili metigirete ngai aya ange marahokete ruciaro rwa rumena kurithia bururi kuruithania bururi guchochea siasa ona mundu no akinya handu cirenganiragani matieranagiria ni uria ciandikirwo cia bururi njuru nginya ona mathomaga ndeto cia Kenya na kuja makarigwo kai Kenya hana atia ni kira kirandikwo president matieranagiria na deputy akao ni mamenanire nao akao mama county agani orire ndaronwo kaira nginyoneka gikira handu tuna ni athamire Murang'a mama county kwa hama kwao na hindo ya America na hindo ndari Kenya ruraya no we wono kiundu gia tuthuka tondu whatever you are writing has no editor nego muhoya edit what you are saying ni ndire thena wa kwerwo ri ongenda kuuga ni mimi nimepita hiyo klasi ya kutishwa na maandishi ovyo hiyo njandikitwo miaka 20 ona kwa ngoma ni njoo hiyo na kwa ngai no njoo hiyo utire kugeni unginyandika nini ona inywe-ini aya murokera cyane kutishwa na mutigatina mugicokia kiu kiandikagwo rucio nikikunekagwo ni kingi mandikaga cia kuhara ucio ngari ikagwo haria ithano daracekagwo muti ukagwira mundu toiga thina ku lakini hii ni machungu kubwa kwa moyo wangu kuona ciana cikirira ni undu wa maundu marapeperushwa manyina I got to medical doctor dokana report any cause of death I got you examine giku tenare yonekina twina maundu maingi muno moru gari KBW 728N akuje kwa gate eherie gari hiyo na hari ngiguhetwo bado iratuika yehere KBW 728W or N I don't know mwandiko wa mwero either to ni N thank you N KBW 728N ni andũ arĩa mamenyerete kwandĩka na ruo ni andũ arĩa thomu mũno asante ngodago clarify how na ndemone macambĩki ndai yaini yanyu tigana ina arĩa marandĩka maũndũ na inya na andũ a media nĩ wega nĩ gũkinyia mohoro but be justice andĩkai kĩrĩa kĩna kĩhoto ona mukiari horo wa bururi witu ari haria hega tiga yukuna ni ore Kenya gwikuru hithai leo thaa ici nita tugurukite ati mundu angigwarwo we mwe nake mahandu ho muthare tananyua mai kabambe hore bicha urakora ndu magwite na ngari mbere ya kumahonokia uhure bicha nigetha tuke ni waumire na clip ya mbere taro ingigwa haha ngwere mutumia kwa ndoi ciana cia kwaitioi tatara magicoka kuona ni mbuire kuma social media na mundu witagwo next of kin ona KDF jeshi cia kura Somalia gumatita gathagwo nginya munene wa jeshi guku kana komanda wa kikosi keu athi nginya muciari na mutumia muthigari ucio kana nyina before kwikira magatheti riu thaa ici nginya family nginya ciana itamenyete ona ingira menya kiuma cukuru ngari ya baba ni hurirwo muno ya mukipostaga ni ruciaro ruri kurutwo ina ruo what kind of generation itaretha ati riro tarahura mbica ni kuborora mukui ukihuraga thakame na nyeki nigetha urute thimu what a generation kwa mutagiaria wega tu wega wa family no wega wa ciama tukinyie hau
Utakire mucio tari mathina maguo. Mucio tari thina, mucio utari thina guku thi. Na wa baba mutheru pop simply tondu gutire mutumia. Kono kwa kwega tu. Simply. Wao koge on a White House, on a State House. Kwa kinya kwe muthuri na mutumia. Kondo kau ne kore thogo. Wana wetengeria to thimo twaku. Lega thogia cietagwa ngake ici cia online share this video share. What are you sharing? Tani maundu moru. Otherwise ni ndehera hau ni ngugwatitio kiroho kia marakara ni Ben githae. No nĩ nginya ingĩatheria hau. Rekei tũthiĩ ũndũ ũrĩa wa bata. Niĩ hakwa kĩũmbe tũtũrĩte na ini kuma 1992. Ndĩ maũndũ nyitĩrĩrwo na ini, ngaracia, ngaguraria, ngeka events, ngaka kanitha nyitĩrĩrwo nĩ andũ aya. Mũndũ wa kũmahũra nĩ niĩ arahũra. Na reke ngwĩre, tondũ ndũĩ kĩheo kĩrĩa gĩgaciarwo gwaku. Akorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmamena nĩ gũgaciarwo mũini gwaku, anjoini kĩrathi kĩu gĩa kũrumwo na kũnyũrũrio. Akorwo nĩ we ũrumaga ateti, akorwo ndũrĩ gĩtĩo na hecimu aitũ, akorwo ndũrĩ gĩtĩo na president na ona opposition ya ona ndĩrerire andũ kanitha, ona arĩa makũrũgama mwena ũyũ ngĩmaregane, na ũrĩa wothe kũrekwo, wapendeni na mũheshimu. Etiguo, ona tũtũire na Raila Odinga, a leader of opposition. Rĩu githĩ tũtirĩ nake. Wewe waigua andũ aya makĩrumana handũ tiga gũikia kanua. Kĩrĩa mũkũrĩtwo mũrume rũciũ no wĩrwo mũkĩinĩre. Kwa hivyo wewe mtu asika hapa asikilize masikio yake. Na wĩra ũtarĩagĩra tigana naguo. Akorwo ndũrĩagĩra siasa, tiga ũtinda kuo kĩandĩka. Akorwo ndũrĩhagwo. Mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa arĩagĩra. Watinda onira irio kĩandĩka ciothe tira ndũrĩ ona onaki. Aya othe mena mĩcara mũico wa mweri. Na no wewe wĩhũka wĩna nduthi. Wĩna nduthi na nĩ ũramenya no gathirwo 2022. Concentrate na sako cia nduthi. Concentrate na harĩa mũinagĩra. Wewe ndũhunjia tu ndũtigane na acio. Wewe na yakorwo ndũrĩ wa haha twĩkĩraga ici tũtigane na ithuĩ takĩrĩagĩra gũkũ. Ona waria tũgwĩkĩra nguo na tũrute wĩra. Namba 2 no ithuĩ tũrĩ thiko ũyũ. No nawe no ithuĩ. Na kotini ngakorwo ho no andũ ta niĩ magakorwo hau. Kiugo kĩa mũico gĩkoragwo na mũthĩnjĩri Ngai. Ona State House ndĩngĩruta wĩra tũrutaga. Ona bunge na senator. Speaker wa bunge na wa senate ndangĩruta wĩra tũrutaga. Aca. Ithuĩ tũrehagĩrwo mũndũ ta ũyũ arĩkĩtie kuma thibitarĩ makaremwo nĩwe mocarĩ makarĩkia nake makamũrehe haha. Gũkario nĩ andũ othe tũkaneo. Na ithuĩ tũriuga na rĩu nĩ ndacokia wa ciama tĩri-inĩ. Na ndauga mwene tuĩke kĩ? Tũkĩmenya tũrĩ oru tũtua mũndũ tĩri, mũndũ uma mũndũ. Ona ndeto tũtirahũthũ ithuĩ no tũgũtue tĩri. Na tuge tĩri ũcoke tĩri. No ũngĩkoguo haha. Mama kaunti no ũhote gũtua mũndũ tĩri. Mheshimiwa Janga wahota. President witũ no tue mũndũ tĩri. Ona rĩrĩa tũrathikaga mũthamaki wa mbere wa bũrũri ũgwĩtwo Moi, ithuothe matiarĩkire kwaria makĩehera, nĩgetha ithuĩ tũrũgame tũcokie mũndũ te. Tũrehagĩrwo mwanake na mũirĩtu thaa ithano kanitha-inĩ, mwanake piwa na mũirĩtu. Thutha wa ithaa rĩmwe tũkarũgama hau tũkarora mwanake ũcio tũkauga nĩ ũndũ wa hinya wakwa, na ũrehetwo nĩ kanitha, na ũrehetwo nĩ thirikari, nĩ ndamũtua mũthuri na mũtumia. No ngũgĩka ũguo. Kaima ndirini no ngũtua mũthuri nĩnĩ na ngũtua mũtumia mũndũ. Coke mũthakage na ithuĩ no gũtũhaka gĩko. Mũrathaka na andũ hatari. Mũthimo kandĩkĩo na hau. Yai mũtemenge mwĩkĩre onira-inĩ. Hata hapo andikeni. Mwana agaciarwo na nginya ndiarĩ ho ngareherwo nĩgetha ndĩmũrathime. Nĩkĩ mũrathaka na andũ mawĩra matarĩ manyu? Andũ aya maikaraga thĩ mũndũ akarora kĩũndũ ũguo gĩkauma rwĩmbo mũtwe. Rũciugo na melody ikarumanĩrĩra. Waheshimu tu. Na maũndũ matarĩ maku achana nayo. Koguo niĩ nĩndahoya acio marekonda media ma thimũ, media ma maini, media ma kanda, media ma njũkĩrĩra, mambũkĩrĩra o harĩa ũrĩ. Choose what you are airing. Munakosea watu wengine. Reke nyume hau. Mũciĩ ũyũ he kandũ kagwetirwo nĩ Bishop Jane King'ori. Na haha ndĩ in unity or in unison with the family. Kwĩna mbara ĩratigirwo nĩ mũtumia ũyũ mũtungatĩri witũ. Na mũnyite haha. Hece Ndung'u rĩrĩa ainaga tũrĩ anake he rwĩmbo-inĩ tũrũngenagia mũno. Ainĩte mũndũ ũmwe arĩte thirĩ wene agĩkua atarĩte thirĩ ũcio agĩtiga mũtumia na ariũ ake makĩrandũrwo thirĩ wa mbeca. Ndikwenda tũkĩre hau. Arĩ mũnabii mũndũ ũcio. Namba 2 arĩ mũtungatĩri. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai. No nĩ akuire na thirĩ. Koguo ithuĩ titwa mbere gũkomba. Mũtumia ũyũ hana mũndũ ũcio wa kĩrĩkanĩro nĩ arakomire na thirĩ.
na riria kuire na thire mundu ora wakombete agioka agikora mutumia mundu ucio wa Ngai akimwira ndirenda gukua ciana ici no ni ndarora fiu ni nyonaga ndambiti ndageraga ciana ini fiu enda kumwira either kana eno ne referendum yes or no akorone no guweke ciana na kamutumia ora kirugama no tumia wake na kwihoka Ngai akiuga ne no guothe ciana itiguthie no ronanie na nie ngwihoka Ngai agitengera kwi mwana bio ngi gwitwa Elija akimwira riria munini waku kana mundu umwe wari anabia ari muoyo ni arakombete mundu munathiri na riu ni akomete na thiri ucio na mundu ucio ni okite kuihe ciakwa agacirutithia wira wa kombo nginya bia ciake ikarihika ndaithia kuriha thiri uyu mundu ucio wa Ngai akimwirira uria gwika hoe mitongi na ndigitho ciothe cia itura o nginya hende iria ciaiganire kimura tumaguta tuu tunini ugutigetie mucithie wikire ekira Ngai akirike kema makiiyura mitongi iyo akimura thie wendie urihe thiri umuthi uyu ri ndenda mundu mwanyu atungatiri mabishopu ni amemerekia atu awendi mwega atu akoro njega aheshimiwa itu niturihire ciana ici thiri uyu nigetha kiriro giki menakio riu mararira ni nyina kuhakwo giko matigathi kurira rucio na indo cia kugirwo matikarira rucio na indo cia kugirwo atondu angi meciuria nyingi mauga acha roni rwa bengi murekona roni bengi akue ni kura ruraga ruru ti rwa bengi ni roni rwa mundu kiumbe na ni mundu ngiragiririe tuthikane tigane bare rwitwo na maguta ma bishopu ukarugamirwo ni andu mangiragiririe tukuru na mathiko muthi na handu ta hau andu acia media matingiuga no ne ngwitikia tukugia na andu andu awendi mwega ni mahoteka guthii online makahuthira channel ciao wega magatuhaturira andu marathira karango aria mahotete gukorwo makihatura andu marakua na makaruta wira mwega itugwitikia twina andu wega gatagataini kau na riu andu itu ndu uria mwega kwaria ni uyu ati mutumia uyu ena thiro ngituma ciana ciake iharacu na thiro no athire wa mundu kiumbe ti wa bengi kwa wa bengi no ngirorire tondu ndu wa bengi ni ruri insurance ndamuthaitha kiria wina kio ngiri ciaku 10 20 ngiri igana ceki ndehera haha riu ndi maguta-ini ma Ngai na maguta maria mothe me haha thutha witu maingi piu manabii mama bishopu mama reverend mama pastor mama deacon jite etikira gutuhe mbeca cingireha na thiro kirito hakuhe milioni 2 akona tukirehe muthi tuthie tugathikana kibishop oka haha ekwario rohani ni muthuri wa tene na no muini onake kugo ngeria roaini aria marakiaria te aini muhana ni murakiruma nginya thuri ta ya kuru mabatie gitio kiao ni agoka haha turathimio naga kuhunjia muno andu aingi ni mahunjiti nginya iritu acio tokai muhuko wanyu tunyitanire onu ngiaragia hatiri ndungi ate kura ni metagirira ati bia ti tukuhoyo turute bia ti ndwaru tisembe ihoerwo ni kurathima tugucirathimithia thutha ucio ndenda mundu kundehera ngiri 10 ngiri 20 kana mundu ngiuka haha njire mbeca icio ndaruta ngiri 50 ndaruta 100 namba ya thimu aria mahuthagira matahuthagira bia cia kaci cia maratathi magathi na ici electronic money hena namba ya paybill ira njiganu kuriha mbeca icio no nyende microphone-ini ino mihuthire Reverend Ngogi uthome namba ĩyo narua o niguo ndure wa bata tucoke tuthi tugathikane macambiki maitu mutigaikirio ngoma ya gutumena tupendeni ni ithuĩ mathaga manyu ni ithuĩ riri wa rũrĩrĩ rũrũ namba ya paybill tukorwo twiridi 891 Bishop thank you mbeca turarirwo ina covid ikiaharia 891 oya tagwa MC wa muting'oene atuhe ngiri igĩrĩ thiĩ wĩkĩte ũguo hau mbeca icio ashas aya nĩ kanitha wa Mase na nĩ akĩheo TV thank you na Ngai amenyerere kĩoneki kĩu niĩ nĩ ngwenda ũrĩkio gũthoma narua 891 300 ĩyo nĩ paybill waingĩra paybill ĩyo account-inĩ rĩtwa rĩaku 46 aria marenda tukumithoma rĩngĩ 46 account-inĩ 46 038 okay ĩyo nĩ aritũ ha paybill 891 300 account 46038 okay reke tuthiĩ namba ĩrĩa hũthahũthũ na M-Pesa to send money na nĩyo ya turesara witũ 0721 101
441. Okay, ugu ni kuga 0721 0101 441. Yes. 101 441. Nitana bea wega. Akodo nyitete tuga regeria gatatu Reverend Kogi. 0721 101 441 Margaret. Margaret Waboy, thank you. Acia ngimena indo mekurehe itikira guka haha. Ni njui ni hari na thina na kwena ando bishop maru no makorwo mena pledge rege mundu ahota gukoma na 200 gukuite ceki kogo no wake akuheherere. Thank you. Kwena ando tacio Ona ure ndarikia kumenya ri twina thina wa ite kore ndo maraciria ndokira mukora mundu haha mwathani nikio maraga gukira kaitagirekia andu aya kuu ni wega uguo moke haha moko data bas di goko kuri andu inyu atatu ikurukirai haha na cia ngimatonya hwere tungatiri umwe hau hatungatiri acia ngerai haha mugayane inyie no neno aishimua ndigocira it's okay no wega na magirutira hau. Thank you very much na mutigirire kila mu Pastor Macharia aranjira andu a security maikara me maitho guku ni kwega andu acio marahothithia mena shati cia white nyandike team masi mungiona mundu ungi wina gikabu atandikitwo uguo onake no muki nae mungiona mundu rahothithia na ngofia hatire ngofia twaneana nacio ndo citu ciothe ni cia rendi mungiona mundu ungi ororwo na kindu ta kiu mumenye onake na gathire kangi handu na tikathire ka party itu na ne gathire onga ngomi kau reu teteraire hau na no hoe hindu andu acio mareka uguo nigetha tukuhehie mahinda indo icio igicokanagiririo haikorwo he mundu raigua nie mbare yo ya waciama no nyende kumirwa na no nyende kurugama na family ono ndu muna ukaunjire ro haha ndie ndigukwira ta mundu ndakira no umwe tu wa muratha peke yake wa counseling aya ngithigukwira niwe no ungeigua no urwe mbare yo uka keto tiga ciana cikirira cirire ni gutihio ngoro ni mandiko maigana ona na mbica icio ciguikio no mundu moru na ng'ano cia tene nguru tureke ciana ici tikarire ringi tureke matikahururwo thimu ya kurandurwo ndu itikira gwika undu no ngeigua tu hari undu ungika thutha uyu ona andu aitu atongoria itu na mari haha thiri ucio tuike ni ukurwo naguo ndogene muno igetha muthuri wa Masi agithi kwambiriria kurera ciana ici wika murigo korwo wi muhutha aya Reverend Jogona ukahaha Reverend dwewe kanini kamwire ni kanini andu no magekuona uyu muti mundu ta muyi muthuri uyu atuhujagiria ina kibindi kia Martini auga ciana iria irathoma cia Masi pocket money yao yothe magithi thukuru na methukuru niwe uriruga magirira nginya marikie thukuru. Thank you uguo niguo ndirenda kuigua Ngai akurathime Reverend nginya hau ti hega mundu ungi uraigua no akuwe kamurigo kanini itikira guka haha unjire tu na Ngai ni ukurathima he mundu ona kiwaguo ni gwithwa wonete guthii mai wale ithu it's okay ono rio nguga ni gukaroka mundu ungienda kunjira undu ungi angika jetereire ucio acoke nigetha ndimurehere mutungatiri yanda tuhunjirio ndagika 25 tuthomerwo speech ya deputy president tondu speech ya teyo eho ni wagirwo kuriki miario tuthie irima-ini ni undu wa gitumi kiu jetereire andu acio macoke uira wa macoke ri rwimbo ru ngugaga mundu mwe arete thire wene rwikoro rwiho na hece ndungwe haha nduke hece haha please appreciate muthuri uyu na riu no ukore andu a mohoro matiniti makauga hece kuge na thiri ni rwimbo tiraigua kwandika maundu acio Wegio ai ni muriega Bwana asifiwe ndine wega tugakiuga tondu andu aya maiga tutiri ahonoku ai ni Bwana asifiwe amen ni muona ni ai ni ahonoku wegio no konyirithia niwe uyu mwana ona Martini haha
ndikire muthuri ndikire wa gukina ndikire onyo ike na we ndurui ru ona ruo wirute ukiinage niguo yithitiguo mundu mwe warite thire wene oi agikwa atarete thiri ucio agitiga mutumia na riu wake makira ndoro thiri kwa mbeca murira thiri ewothe ndarite kwa ngoma ni Jesu garutire kiria na thakame itirwo wega mutumia twakira ngai niro akirigana mutumia ucio akirira muno nake agikimuyura ngoro agithie agikora Elisha akimwira gwika atia yethire niende murire thiwe ui wothe uria ndarite kwa ngoma ni Jesu warutire akiriha na thakame itirwo ni wega Elisha wĩra thitũra-inĩ Elisha kĩũria mũtumia ũcio ũi nĩkĩ wĩnakĩo ndigũ nyũmba nĩkĩ wĩtigĩiria akĩmwĩra no ndigithũ ndĩnacio tũnini tũmũthĩ wĩrute nyĩmbo icio mũinage wega nĩ ũkũrire mũndũ haya tũthiĩ makĩiyũra ndigithũ akĩendia kĩrĩa thirĩ wothe na magĩtigara mangĩ maingĩ ndacokire gũthĩna nĩ kĩama niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesu warutire akĩrĩha na thakame itirwo nĩ wega ona ithuĩ tũrĩ na thirĩ mũingĩ tũtirĩ gũtigĩe na maũndũ mau tũgĩkĩrĩrwo rũĩ-inĩ Ay,
Asante. Thank you Hezendo on the team. Haya, indo iria mwahotha cia haha. Ndena mbeca cia heano ciringi 50 ni Dr. Bishop Karanja wa Thika. Ciringi 50. Na hana ndiramenya ndathuki uganda igwa hena indo ona korwo ndigota kuga ni cigana ndicige hau mathabahuni-ini. Na he mutumia he witagwo Regina uria inaga aganenie agatini agagwiciragia nenie ndahota gukorwo ari nie angareke utumurikanu anjuge kana niwe nake ni anyita kea giake ki haha nyahururu ahe ciana icio. Regina ngai akurathime maundu macio ni maranyitwo haria ni kamati ndenda andu meguthira mbere kuga kindu kingi mundu ungi kondu ungi mwana munini ni athomaga mundu kiuga mwana ucio nake ani na gathiri karia onako ate dirutete kuna dimaina araje kate tu we dirutete no turesara ona nini gukunengera ciringi 50 otitekereria thiri ucio. Thank you. No ngiwe no ndungitungika anything we can do tohote gutindika family yo nigetha njite muhunjia cio ni gukira rokira guo ne tukira gutari kuigwa kindu mundu ungi nyita handu ni anjire mundu ngiranira kindu mundu ngihana kindu Pastor Maina OTC 5,000. Thank you very much. Santi ne tuthiite wega etekira ndradire tondu korandu mahutagio kahora ga take time ani araigua ni ngai no aria resist na maundu maria mega kwanja ni mahutagio na hinya muno kigia wa Kamau 10,000. 10,000. Thank you very much. Kigia wa Kamau. Mutumia gathi no. Rifoti. Gathi no. Wakiri. Mutumia wakiri gathi. Former speaker. Ucio no wakiri wakwa. Mutumia wake auga ni akuya kana kamwe athomithie. Ni mwana ndirage ka oru wa goikaikara haha. Na by the way ni twana tuigana twi thukuru. Othe. Kare kanini ge start ke. Start 1. Grade 1. Bas. We. Ni karo ni uriko. SAK. University. Mwaka wa kaigana. Bas, ucio niguo mutumia kire uga ararikia nawe. Martin waro material inyo no we ora we on line ndakire andu acio amandikire ni mbeca ndiretia mwandike hau JJ gwetia bia hau gutiarie riu mwandike JJ gwetia bia cia ciana cia waciama na namba ni 0721 ndukireke nduike karango nduhe namba iyo riu nduike karango wa murayo riu kana Sir James inyo mwe online akoro moyo mwena witu moru ri ni twekaga wega 0721 101 441 tuhei besha tuthike mutumia uyu ni arari na thiri na tutirenda thiri ucio uhara social nice itikira ikoigwa party yo kuku gitigana inaku ndore kamera iriku good Martin waro material guku kana atumana arona online online na atuma ciringi 20 guku no ikarete kwi others. Yes, riu ndimona karango mundu namba nino inywe na wona wire mundu ngi share this number share this number mundu witu nauga gwati ongi mwana witu wonderful yati ongi mwana witu 0721 eno niyo namba 101441 0721101441 tunine thiri uyu ni makirima milioni igiri mutumia uyu ni eguthikwo tondu hatire undu kugiria tumuthike no ni tukwenda thiri ucio ndugakinyirwo ciana ici toguo Hesendo atuinira twina ciana ithatu ci haha mwana witu na tuna mubaba wao uhoro wa kurera ciana ithatu undu munini mwana witu Martin waro material 20 wonderful kigia wa Kamau ciringi 10,000 wonderful thank you mutijero ngi andu acio mehothithagia maugaga online ndahota gukorwo ho share this mutumia akiri AC pesa nyitaniria haha ciringi 1,000 ici ni 70,000 ciringi 70,000 thank you reke itwirute gwikaga wega aini anyere
mutumia wa njira hena aini akwiyukiriria kiu giturire gikomeire ini acio ngai arotuma kinehere acio meyukagiriria na matige na kumani na matikana yetu guo ringi muini ni kuingira kiwanja cikonana cikomborana ukauga ta koi wang'ang'a ziambatane sikiliza zionane rĩu gũtirĩ mũndũ wako ona waina thaa icio hano beni gĩthae wainĩte tene ũreyũkĩrĩria ũkokomeirwo nĩkĩ ciringi 4,000 namba nĩ ĩrĩa ndĩraheana 0721 mwana witũ 0721 101 wonderful karangwo nake nĩo kana 10,000 thank you very much ainia kwĩyũkĩrĩria kuma Nyĩrĩ 4,000 hatikĩria mũndũ ũroya mbeca ici ũyũ akĩrĩguo ũndũ ũrĩa niĩ nguona mwega gwĩka njoke ndigĩra yangĩ nao mathi macokie tĩri niĩ ndarĩkia hamwe reke ndute nguo ici. Thank you. Wonderful. Tugethire wega mwana witũ namba itũ nĩ 0721 101 share na beno share era cia ngene mathiko tũrĩ ma Bishop Mercy wa Ciama Corona TV kuhingura TV ndugecirie te kuhingura TV tena rono online na offline te nginya maitũ akaibaga no ameone ndugecirie no ũndũ mũna kũgũra thimũ ya Android woyage aca nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ maũndũ maingĩ mũno ma goro na macini nyingĩ igũragwo na mathire matiagaga mũndũ hĩndĩ areka investment etekerai kũndehera indo icio kindly I beg you huja wa Blue egũkũ kane online 20 onake huja mwene Blue Spring kũrĩa kũracemanagio macakaya na Memorial ciringi 20 rĩu kwa mũgwĩtĩkĩrĩte ngĩthiĩ atĩ ningĩ ũrĩ san ndĩrerwo nĩ commission ũmwe haha wa COVID atĩ nĩ twĩna ithaa rĩmwe rĩa gwĩka mathiko maya thank you very much tukuongererwo ithaa rĩu nĩ mũtigĩtĩkĩre no ũngĩ warũgama wewe wĩtagwo ũ Makdi nĩ DJ Makdi auga kana kau kawanu nĩ agũgathomithia mwaka ũmwe wonderful tũgĩthire rĩu bata nĩ mũndũ ũrendeka kandĩka maũndũ maya na kamera ikarora mũndũ ũrĩa wauga ũndũ nĩgetha kĩndũ kĩu kĩngĩkaga andũ a media mũgatinia hau mũkauga ng'ania kũhenania nĩndĩo ndĩkamũria to mwaka ũmwe arĩtie ma mwakora mwarĩtie ma hĩndĩ ĩyo tiga rĩu mau mangĩmwĩraga hau nĩ ndamũhe wĩra mbeca icio twaheo 70 ciaheo karo nĩ cia thukuru na mwene na mũheani amũra ti ciathire ithi mwena wa karo koguo na kũngĩhotekeka arĩ o haha anengerwo kamanjika kau tũkĩrĩkia no mũthĩ ndari na ngui na mĩhuko no waiywo aigĩrwo nĩ turecera wega twarĩkia mathiko anengerwo Mojos ũrĩa wĩkaine piũ Mojos wa gas wa Thĩka aheana 30,000 Mojos of gas mũthuri mũrata wakwa mũno Mojos wa gas 30,000 atitĩka thiri ũrĩa no ũngĩ ũkahaheke ũguo anybody else ndienda kũrĩkia haha ndienda kũrĩkia thank you nĩ njũĩ kũrĩ andũ maraikara matekũruta matemetereire kuonora hecimwa mareka tiganai na ndĩmũrire mũndũ onore wĩra wake mũndũ nĩ oĩ wĩra wake tiganai na andũ acio Ngai wanajua kazi yao 0721 101 441 0721 101 441 na kule headed to Margaret share wonderful no tuthiĩte wega eko pastor sa no tuthiĩte wega nĩ ũrĩ andũ acio angĩ maraigua nĩgetha tũtigagĩtinde mũndũ ũraigua nĩ ekwenda gwĩka ũndũ ĩtĩkĩra kuka kana kwĩranĩra oya guoko nĩ ngũtũma atũmĩki aingĩ haha nĩ ngũtũma ũmwe oke o hau ũrĩ na nĩ akũgĩra pledge yaku ona niĩ ndinaruta atĩ ndagĩka ĩno tũkuona tũrecera ndaruta nguo ici he mũndũ woete guoko harĩa teng'era hau yes umenye nĩ kĩarenda ona ũngĩ ũngĩoya guoko atũmĩki acio matigacoke tũhũ thank you very much Bishop Jane Keng'ori 5,000 na nĩ aciruta cash to pledge thank you Bishop Jane na nĩ arahenete 3,000 tu ira memorial-inĩ na nĩ hĩndĩ arakaga kanitha rahingũragwo ira koguo mĩhuko yake ti mĩega mũno no nĩ njũĩ atĩ ciana ici no ũrĩgĩikagia maitho nĩ cia mũtumia mwenzako God bless you asante sana mũirĩtu ũcio ũngĩ athomaga form K first year ũrenda kũrĩha university kana primary mũndũ nĩ wega gwĩka ũrĩa ngoro yake ĩrenda university first year ũkwenda kũrĩha primary kana university ũcio wa primary ũcio tamu ĩmwe kairĩtu gũka primary tamu ĩmwe details cia mũtumia ũcio nĩcio
ani wa Naikuru na waena basi akashia magoro-ini andu wa Naikuru ni akore tamu ya kaire tukauka stad 1 he mundu ngo waya guoko haria na namba itu no ndiramuririkania 0721 inywe mutambo-ini uyu umuthi turagia maundu mega ti moru tutire raini-ini ya gucambania share this share na twina ini haha aria mauga ini matiteithanagia ne waya matongoretie bara eno na marauma haha mathi kwa wakioi koguo muno ti wega muno mukiro ni mundu ateini ni matiganagiria wa umwe wao no ngore ukitutiganiria tondu ini ingi me haha ni ahonoku turia gospel no mongi kiumana gucira gwitu uge ni wecokera utige Ngai ucoke kwa ngomi ehere kwa Jesu no wega nawe mugitindikana na aria makomete Kendi wa Thamani Real Estate na jokereke Kendi wa Thamani Real Estate shilingi 10,000. Asante. Wonderful. Mojo sio redi narutete shakethate. Thank you. Anybody else? Tengera na hau ni ho beca ya. By the way ndugacoke mwana uyu hena no hobe hoa kugiria andu marute regera mwana ucio muira wa tuhoere aya mwathani ririkana andu aya ngoma ya thina ndukareke dominate mihuko yao kana yo kare either ya thina kana yo kare ciere ni ikure reke mundu agatangatha muthikabu mwena uyu mundu agatangatha ritwa riake na nigetha ukahuthia uhoro. Thank you, do that. Thank you so much. Na haha ni hagia mundu mwe ngitheura haha ni hairire muno onako no gikingi ni sawa onako ni mpesa namba no yo ndiraheana 0721 haha twina cio turaheo Majina ni George Kimani na Joseph Kerry, tunapeana 10,000. Giriko mimarere na he mutungatiri wigirwo hau thutha na ndinona ugware wega. George Kimani. Jeff Kimani shilingi giriko George Kimani ukana namba yake oneane haha. Akoro ni mpesa arenda na umuhei namba eno 0721101441. Akoro haha no itigarite mutungatiri wigitwo kuria thutha na kuringana na shati ire kirite ni ranyonisho ni bishop nitumenyaga mundu level yake ya wira na kara ya shati inyo no mwage kumenya but shati kine gukwira bishop na pastor ucio wi hau shati ire nayo ni mo bishop ni athamio hau tafadhali na niguona ari wega. Asante sana negwenda tuthina mbere kuhagwo konegetha twehere session iyo. Asante ngaro yatigirira mutungati ucio ni ikara haria ari angi mari hena ite bado akoro hatare no aheo kiu giakwa ya asante ni ahitukirio ro hau ni oru kuiga mundu ucio na hau thutha. John Waigwa AUS ngiri 10 600 no wega icio ni maratuona me US na kuria kungi mari. Wonderful icio ni turenda wonderful ni tuthiete wega mwana witu mwathani akurathime. Share this number 0721101441 nethire turare hawa bishop wa ciama na tutigirira ciana ciake itikurira ringi. Joseph Puthaga Giridano from USA. Thank you. Niwega muno andu a USA ni mjone mokira no karoko na mokira matoka tukimabatara no tuthiete wega jetagwo karango muraya ni tuthiete ne wakijira nginya nginya haritwo ni tini we ni kuhingisa uranjira nginya ti uri hau gukahe nginya ritwa riaku de hando-ini ha karango jikarire gite gia karango no haria tukuingirite mitha-ini igakigairwo mabishopu otherwise ni ikineanite. Thank you no tuthiete wega ni turathi andu acio American ndamenya ni hindi mokira na riu ri turathi ka bishop wa ciama no ena thiri na tiwe we ambere gukorwo na thiri mutungatiri ni twarwo mwa wa Biblia wari na thiri agikua akienda gutunywo ciana ni thiri uri atigite na tutikwenda ciana ici kuriraga haha cicoke irire ringi na tutikwenda mundu kwandika undu ungi wa ciana ici kaingire twarikia mathiko tigana ina maundu macio thii mwandike mathiko magma mega na nitwetirie mbia na nitugire maundu macio mangi na tugatinde tukinyorokia na tuinire. Wonderful. Na beno ni 0721101441 niturathika Bishop Maso wa ciama na niturenda gukiria gathire kana ratigire getha ciana ciake cikare na thayo cite kuharacwo ni mundu na ciana ithatu na ni irathoma ciothe na muthuri wake akorogama na ciana ciake handu ha guthi kwanja uria kuri hathire ambiririe guthi na mbere na kuri na thire waigua ni thire wa family koguo no hao mari othe itekera tunyitanire nawe namba-ini ino niyo ya M-Pesa ona wewe hau na ni nyetereire 0721101441 na ndau ndarikio guo hau hangi ngwihoya karango later on acoke akingire mitambo-ini arute uria ahotaga mo na aria angi mekuhota uguo nigetha tuthie na mbere. Rekei mutugo witu wa Muafrika na mutugo witu wa Mugikuyu tiga kurathuka mundu mukuo ndaragirirwo
mundu mukuona nginya uria mwaganu ona muici tugaga uria arari mwega nie ndiu ruciaro ruria rwarahukite thaa ici rura challenge the dead no ni haria tutonyetwo ni ngoma nginya cia gugicoka tuburi ni gukiruta magongona makuo na gugiukiria ngomi na gugicokera na kuriha mathiri ma andu makwite kwisi roho wa andu akuo ni utuingirite muno nikio nginya mundu we mukuo ukuhota kwaria maundu make otherwise mundu mukuo ndangi defend anything you write about the dead itigara gogo tondu ndungi defend ririkana ciugo ciugo ne karo ndina my sister munini ngamwira atia ngamucokeria te ciuria ingi mwaritie kogwa kindly if you are the one thiukire subscribers tukumethana gwika wega na kiombanaga nginya gikirite kogwa korwo wi mwega ngai agukuhe andu agukwenda ona utaritie kiugo ngai agukuhe followers ona utaugite undu munene ngai agukuhe arumiriri ona utari ndu mwega wikite ona ukirite ki kogwa please menyerera igoro cia ciana ici na ngoro ya muthuri uyu Nejo chamani emboche ama emboche manu atamko haha maundu mau mahoyo ati kurora ngikorwo gwi kanyamu ka mutumishu kana shares mungikorwo nacio we ni njui gutiri kindu kingiura kiene ki moko-ini makwefa maina tunajuana tukiwa vijana you are my senior na kuheshimu sana leo ri MC Samoga Gridano hakukorwo he mundu ungi namba niyo thi na mbere kumi update yo tugithia na mbere na mathiko mojetirie heno ungi Bishop Wisheta Gou. Bishop Hosea Gitonga ne hena Gridano. Oh my sister digukuonete. Isi tirado kado mamenyane. Pastor Lydia Mackenzie ona kenoa team Martin ya kegosho. Lydia Mackenzie mutugateri ni atuhe Gridano. Ndio ndio kiha mudro ya those details. Bishop Hosea Gridano. MC Ejo Gridano. No okay. Anybody else nigga jehera hau? Okay. Macio tuguthi na mbere na tugitumaga mbeca-ini icio na ni njui aria ebo gwika wega ni njui no mugwika uguo akarango tondu ngai ni akuhakite maguta macio ni ngurugamite tondu ni kanitha ukunetwo otherwise ni ugucoka wete mbeca na tutindike piu ona mahota umuthi tutigire tuona mbeca icio Haya, ndirero kwina page iria irahuthika kupeperusha horo na ku online ya Jeremy Damaris, kwina page ya Karango Live na ya Martin wa Janet. Otherwise, dinto tinari meet at no page icio tuchingie koguo mundu ngihota gwika wega nieke mundu ngihota kugondo mwega nieke. I appreciate you all. Thank you Dr. Karecho ukuona gukuringe Bishop, God bless you. Na andu acio othe mari hamwe na ithuĩ maitũ account witu guku reke tuigue kiugo kia Ngai ndagika 20 then tukituhea speech cia heshima itu turekereria na tribute ya DP kuma hau no guthi tuguthi rima-ini ndamenyithi rima-ini tuguthi andu anini tu ni handle squeezed tuguthi andu anini especially andu a heroes ni wega gutigirira ni mwatigirira ati mwana mundu mwe wanyu ni aikuruka tiri-ini na tondu ni njui no njage kugia na mweke ungi wa guka haha ngumucokeria ngatho andu othe wendi mwega thank you ni kwenda Bishop wa Ciama thank you ni maira maria andu ega mararuta thank you Martin wa Janet ni wira muraruta na njuge kaundu kamwe mundu othe wikiheo ni heo chance gutire mundu ungiaugire Martin wa Janet ni akorwo hari ari tika kiheo kia hero chance tire mundu ungiaugire Pastor Ben kana Kiengei ni agakinya hari ari tika ni kiheo kia hero chance tire mundu ungiaugire Karango no akorwo hari ari tika ni kiheo kia hero chance iheo ni iheo mweke citekuhurwo ciahota gugatuika marimu manene muno maruriri mangituinainiria thu. I appreciate you all. Ni ndimwendete thank you tungateririe kwiyumiria muno guthi kwa mwa wanyu. Thank you Bishop Garuya ni undu wa kunyiha muno kanyiha pio ugatuhe mahinda mau mothe. Thank you Sami Samueli onawe ni undu wa gukorwo wi commissioner wa aria mararora maira mano gatukiriria no kamake sure ndothe ni marekera mask ona nini ngurutite hihi ndacokia ndukahe kundura na marakara. Okay, ndirahoyo haha na noguo ngwika tondu maundu mothe ni maitu. Ndero heshimwa mena bunge na ndira understand uguo to maretetwo kwa hina hi. He kaundu maraririria kana rua kuringana mathina maria tukiri na muno haria tukinyire ni COVID na economy. Na no nginya magithii magagicamania nigetha matuhitukirie maundu. Njokie ngatho muno. Tikai ngikuona muheshimwa ona uriku. Aikarite handu ithari gathira. No mathaa maria maikarite haha ni muheshimwa Jango. Ni maingi muno. Ahinda maria maikarite haha ni mami witu my friend.
my former boss Sabina Wanjiru wa Chege nĩ mahinda maingĩ mũno na rĩrĩa ategũkinyĩte tũmire andũ ake makinyire mbere ya mwĩrĩ ngari ciake nĩcio ikinyire gũkũ mbere nĩ nyine ndĩciũĩ tondũ nĩ mwarĩ wa maitũ